Thukuru-inĩ wa Kanjaĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩkuo spika ũyũ wa mbunge ya kaunti ĩno araragĩria na kũrĩa arahinyĩrĩirie aciari gwĩkĩra ciana ciao hinya wa kĩmathomo. Ndicũ ningĩ nĩ akũmithĩtie aciari arĩa makoretwo makĩhinyĩrĩria ciana ciao kũingĩra biacara-inĩ marĩ anini, akiuga gũkũ nĩ kũmathũkĩria mũtũrĩre wao. Tũgĩcokanĩrĩra tũrĩ andũ maigana ũna arĩa mathomeire cukuru ũyũ na makoragwo na kũrĩa Nairobi mawĩra na kũndũ kũingĩ gũtiganĩte, tũkiuga nĩ tũgũka tũnyitane na tũrore ũrĩa tũngĩkũria thukuru ĩno nĩgetha ĩgĩe na kĩndũ gĩtagwo ũthii wa na mbere na to improve performance ya mathomo tondũ twakorire nĩ marĩ thĩ. Ningĩ nĩ ĩkĩtie rĩtana kũrĩ atongoria gwĩtĩkĩra kũigithia kĩgĩna makĩria rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kuona gwĩka ũguo nĩ gũteithia ciana nyingĩ kwamũkĩra mathomo marĩa mangĩmateithia matukũ-inĩ ma thutha-inĩ. Ongorwo nĩ kũrĩ aciari mahana ũguo atĩ marenda ciana ciao irĩkie primary nĩgetha mamagũrĩre nduthi, no twende gũcenjia mwĩcirĩrie ũcio, tũmere gũtirĩ kĩndũ kĩ bata ta gĩthomo. Arutwo hau gabere ya Kanjaĩ maranyitanĩire harĩ gũtwarithia na mbere mĩako ĩtiganĩte thukuru-inĩ ũyũ kũrĩa maugĩte nĩ megũkorwo magĩcokanĩrĩra gũcangithia kĩgĩna kĩa mũigana wa makĩria ma ciringi mirioni 100 nĩ gũteithĩrĩria thukuru ũyũ. Andũ mangĩnyitana meke kwao kwao, ũhoro ũcio no ũrehe ũtiganu mũnene mũno thĩinĩ wa performance ya mathomo thĩinĩ wa sub county ya Gĩthũngũri ona kaunti ya Kiambu. Ritana rĩao rĩrĩ kũrĩ arutwo arĩa angĩ gwĩtĩkĩra gũcokia guoko thukuru-inĩ iria mathomeire. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.